Mũciĩ kwa Renson Njerũ, kaunti ya Embu, ndundu ya athuri a mũhĩrĩga ĩcemanĩtie gũtua cira ũrĩa ũgũmĩire Lucy Wawĩra na mũthuriwe Lucas Mũgendi. Lucy Wawĩra agerete ngero ya mwaka thutha wa kũhũra ithe wa mũthuri mbara kiundutho na kũmũtiga akĩhonia nguraro, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie athuri makiuga nĩ mũgiro. Kũringana na aikari, ti rĩmwe kana merĩ Wawĩra anahũra ithe wa mũthuriwe. Mbara ya ica ikuhĩ ĩkiumĩra thutha wa Wawĩra kũgetha marigũ ma ithe atarĩ na rũtha. Akĩthirũka ũguo akiuga mũkwake ngatwa ĩ nĩagwita mũndũ nĩagwita mũndũ rĩu nĩ atarĩrĩ rĩu ũrĩa mũbĩrĩ ũgatua nĩguo kũmũtue bena matua maĩrĩ kana matatũ, bena itua rĩa Ngai, bena itua rĩa njanji. Thutha wa kũmenya athuri nĩ metĩtie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndeto ĩno, Wawĩra aretharire na gũtiga mũthuriwe agĩkaranga na make. Na thutha wa gũthikĩrĩria mateta ma aikari a itũũra rĩrĩ, athuri aya marakinyanĩria atĩ ona Mũgendi arĩ na mahĩtia o ta ma mũtumia wake, kuona mbara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ndaigana gũteithũra ithe moko-inĩ ma mũtumia wake. Tondũ nĩ mũthiriu mũcee binya, amuna njara, amũtema kũgũrũ na amũriba mbara yamũribire na akĩnacoka akĩnatoroka. Ningĩenda athuri aya ona mathiĩ matikae gũkinya mũciĩ macoke megue atĩ kũrĩa matinda gwekara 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 makĩgwetaga kiugo Mũgendi. Gwĩthikĩra kwa Mũgendi na meciria maingĩ gũtinagiria ahũrwo ndoco ya kũruta mbũri ya mũgoma, ndoco o ta ĩno ĩkĩrũmĩrĩrio mũtumia wake na gwathwo ndakanarange mũciĩ atahingĩtie watho ũyũ wa athuri kana aya erĩ manyitwo nĩ kĩrumi. Athuri aya ma make decision iyo yamĩkwa nĩ mũcee tondũ aroneka kamairire aira mũcee atũrĩte amũrumĩte na athuri arĩa mũcee aretĩte nĩgetha oke maranĩrie nake mameguithanie mũciĩ matiamũkora nĩ atorokire mauga nĩ marũmĩrĩra decision ya mũcee atĩ agĩũka gũkũ agaũka na ndũĩ agaũka gũkũ na nthenge ya gwĩkaria athuri aya nthĩ. Ũyũ gũtinda agakorwo atarĩ thoguo no we nĩ wagũte na kĩano we anaweza tupa wewe mbali rĩu na agagũta na kĩano rĩu maũndũ maku nĩ ũguo nĩ ũguo kwanja ũkĩreka akue ũtarĩ gũkũ wĩ mũtanaku atĩ waũrire nĩ thoguo wagĩkorwo atarĩ bo ũgĩcoka gũkũ ũkethagĩrĩria gũkũ magũna matirareka ũtonya. Athuri a itũũra ona kũhana oro ũguo nĩ meranĩire gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria mũciĩ-inĩ ũyũ. Kuma aba mũcee nĩ amame nawe ũthiĩ ũthondeke kĩongo gĩaku athuri aya magoka rĩngĩ aba maũke methĩrĩrie ũyũ nĩ mũgendi wĩngĩ na no nginya tũigue ũrĩa akwenda. Gĩikaro gĩkĩ kĩratirihirwo na ndĩa na ona gũtuĩka Mũgendi nĩ aretĩkanĩirie na itua rĩa athuri, kĩũria nĩ kana we na mũtumia wake nĩ mekũrĩha ndoco ĩno kana ca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.